Na nyũkwa. Nĩguo matukũ maku maingĩhe. Nĩguo. Rĩu rĩrĩa ũgũthiĩ kwegeka thoguo, athuri ta acio no igua atĩ mũthuri ti Kĩgoci nĩwe mũnini mũno harĩ athuri acio. Nĩ niĩ ndĩronga. Mũthamaki Thiong'o ti mũthuri ũguo waku ũyũ ũguo Nĩguo. ta mahuku ota. Nĩ mũndũ wa Nĩ mũthuri gĩtĩo. waku na gĩtĩo Nĩguo. kĩnene mũno. No marĩkia gwĩka ũguo rĩ, makorĩra kanitha. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ona moka kuo nĩ tũmere ma. Maandĩko ma Ngai maigĩte ũtheri ũhoro ũcio. Ũrĩa ũkaruma nyina kana ithe, tawa wake nĩ ũkahorerio nduma-inĩ. Tawa wake nĩ ũkahorerio nduma-inĩ. Kũruma nyina kana ithe. Niĩ no ngorwo ndirĩ wa, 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 wa ndundu ya athuri aya na maũndũ macio. No nĩ ndaiguire ũru mũno ndĩ mũtungatĩri na nyendete Mwathani kuona ababa nĩ ababa makĩhũrwo na tear gas hau, na andũ nĩ gũthaka marathaka. Kĩu nĩ kĩrumi mũndũ eigĩrĩra na nĩ gĩgakinyĩra njiarwa na gĩtiĩthira nake. Rĩu nĩ ithako twakĩria, na onakorwo nĩ kwendwo tũrenda kwendwo, na onakorwo nĩ indo tũracaria, he handũ mĩhaka ĩtakĩraga. Athuri acio kũmahũra na hatirĩ gĩtũmi kĩiganu, hatirĩ kĩndũ kĩa mũndũ maiyĩte, hatirĩ mbara ya mũndũ kĩndũ makuĩte ta mbara. Hakwa niĩ nĩ ndĩrauga na ngauga arĩa nĩ tondũ amwe nĩ tũrakĩmaiguire na makahana ta mekũhũthia na makauga me kanitha-inĩ, mũndũ nĩ etĩkĩre mahĩtia make ahere mbere ya Ngai, na angĩhota gũkinyĩra athuri acio arekerwo wa mbere nĩ Mwathani, tondũ Ngai aroraga kĩndũ gĩtagwo kĩhoto. Na nderire andũ angĩ handũ ndahunjagia atĩ Ngai aheaga kinya ngoma kĩhoto gĩake. Na gĩthũngũ nĩ kuga God is just even to the devil. Harĩa ngoma ĩna kĩhoto ĩkauga haha Mwathani, tondũ maandĩko mamwĩtaga no ũcira ũkunya ũcira accuser of the brethren, Nĩ mũkunyanĩri. Nĩwe ũkunyagĩra andũ a Ngai, athiaga kũmbere ya Ngai agagũthitanga. Mũcukani. Nĩ mũcone ona etagwo mũcukani, thengiũ, nĩwe ũcukaga andũ a Ngai. Na harĩa he kĩhoto ta maka Ngai nĩ amũrekaga tondũ he kĩhoto. Athire akiuga horo wa mũndũ wĩtagwo Ayubu, akĩmũria nĩ wacemania na mũndũ we mũndũ ndungataga na nĩwe nĩ Ngai. Na ũngĩrora rũgano rũu njenga wega, mũcemanio ũcio ngoma yokĩte, Ngai etĩte andũ ake mũcemanio. His sons. His sons. Ũkĩthoma Ayubu ya mbere, ameta mũcemanio rĩ, ngoma ĩgĩũka ha? Shaitani Oka nĩkĩ? akĩrehe. Oka mũcemanio nĩkĩ? Arauga nĩwe wanyũmbire na ona niĩ ndarĩ ũmwe waku, koguo rĩ ndĩna kĩhoto gĩa gũka mũcemanio. Na ndathoma maandĩko mau ngona hatirĩ handũ Ngai arĩirie aya angĩ, arĩirie ngoma akĩmũria uma kũ? Akiuga nyuma kũriũnga thĩ. Akĩũrio no acemania na mũndũ ũmwe wĩtagwo Ayubu, akiuga nĩ ndamuona, no nĩwe ũmũgitagĩra. Koguo ngoma ndarĩ na kĩhoto gĩa kũhutia Ayubu kinya aheo kĩhoto nĩ Ngai. Ngai akĩmwĩra gĩthiĩ ũhutie, ndũkahutie ngoro yake. Andũ aya athuri aya mararĩ kĩhoto-inĩ kĩao na gũtirĩ gũthaka na ũhoro ũcio marekire. Niĩ ndĩ mũkristiano na ndangwĩrire nĩ nyumbũraga Kristo, no niĩ nĩ ndĩrathimire ũhoro ũcio wothe, ndĩrona ene gwĩka gĩko kĩu nĩ marathiririmire mũtino, na matige kũhũthia ũhoro ũcio, na matige gwĩciria no gũthiĩ kanitha maigĩrĩrwo guoko atĩ ũhoro ũcio ũthire. Nĩ makinyĩre ũhoro ũcio wega na macarie Ngai na marekerwo. Nĩ tũgũka he kĩndũ gĩtagwo kĩgongona, mũgongoni na Na igongona. Igongona. No nĩ ndĩrenda kũmenya mũno mũno mũno, first and foremost, ona tũtanoka ũhoro wa inya mũgũnda ũyũ mũrarũĩra rĩ, ndaigua nĩ wa ĩka 58. Yes. Thĩinĩ wa ĩka 58 ici rĩ, ndaka ũtuĩria wakwa rĩ, ngamenya nokuo gwake wabici ĩyo ya DCC, Noguo. Nokuo gwake mawabici matiganĩte. I think kũrĩ ona borithi, kũrĩ ona thibitarĩ, Na o kũndũ igoti. kũu kwĩna igoti handũ hau. Na thukuru. Thukuru ĩrĩ o kũu. Na kanitha. Hey, ona kanitha ũrĩ o kuo. Aya matirĩ marerwo mehere. Inyuĩ nĩ ha haha mũrarũĩra thĩinĩ wa ĩka ici 58? Ĩkarĩnji yanyu nĩ ĩrĩkũ mũrĩ athuri haha mũrauga atĩrĩ, rekei tũthiĩ na mbere na kũiga kĩgongona gitũ haha nĩ ũndũ wa ũũ no no? Nĩguo. Wa mbere, nyambe njuge history ya mũgũnda ũcio. LR namba ĩyo ĩragwo 801 nĩyo ya 58 acres 801. No tondũ nĩ njokete kũrũmĩrĩra mũno, onakorwo no ndarũmagĩrĩra hanini ũhoro wa mũgũnda ũcio, wĩna ungumania mũingĩ mũno. Kũrĩ o andũ ona me thĩiniĩ witũ mũno, onao mageretie gwĩtemera mũgũnda ũcio, ona mararũrũngana nĩguo nao magerie kũheo taito. Nyambe ngwĩre kanitha wĩna taito. Already. Already wĩna taito yayo. Nĩ wa PCA, I think. AIPCA. Yeah, PCA. Ona PCA no kũrĩ. Mena taito. Taito biũ. No ithuĩ tũrauga 58 naya mena taito within the 58 acres. Koguo 58 nĩ mother title. Eh. Ĩrĩa twĩtaga mother title. Mother title. No no igua hena andũ mena kanitha wĩna taito yayo, no ithuĩ twetia 58 ithuĩ ti tũmaingate onao. Thukuru nayo nĩ ĩrutĩirwo. Weka mathabu ũgakora ona tũkiuga 58 acres rĩ, mũgũnda ũcio nĩ wacokire ũkĩheo na mbenge anga 41. LR namba ĩngĩ. Ĩĩ. Ti 81 rĩu. Na harĩ o andũ marĩ thirikari-inĩ prominent, marĩ thirikari-inĩ onao mageretie, amwe makaingĩria nginya ciana ciao o kũu, ũgathiĩ ũkĩrengagwo ũkĩrengagwo ũkĩrengagwo. DC akoya, igoti rĩkoya, toguo ndĩrauga stadium ĩrĩ o thĩinĩ wa kĩharo kĩu. Na kwanja stadium ũngĩrora rũgano hena mbĩrĩra ithatũ thĩinĩ, no andũ matirĩ cuguri. Ũgakora nĩ mũgũnda wathakĩirwo na njĩra nene mũno, na still kĩrĩa gĩtigaru kĩnini rĩ, nĩkĩo rĩu tũra claim. Na cultural heritage ta mĩtĩ ĩrĩa yahandirwo nĩ ya Kwame Nkrumah, Milton Obote, mũndũ ũgwĩtwo Haile Selassie, atongoria acio othe mĩtĩ ĩrĩa yothe mahandire ĩyo nĩ reservetwo. Hau hau ũhoro ũcio tondũ twauma kũu rĩ, kĩama kĩama leadership ĩtongoretio nĩ chairman Gaithuma nĩ ĩgeretie kũ engage thirikari, ona SG Mũirũ na kĩrĩa atongoria acio angĩ. Wa mbere nĩ twendaga matwĩre matũhũra tear gas nĩkĩ, no nĩ no nginya Gathoni nĩ akinyĩrĩtwo na akauga cultural heritage kĩrĩrĩ kĩ hau, nyũmba ya Kenyatta, nyũmba ya Biũ college, indo icio ciothe ciarĩ gazetted. He indo cia gazetirwo 2011 Under the Museums of Kenya. Under the National Museum of Kenya, hĩndĩ ya Minister Ndimama, nĩ Ndimama warĩ kuo? Ĩĩ, Ole Ntimama. Yeah, Minister Ole Ntimama. Indo icio ciothe iria gazetted itihutĩtio hau, tũkamba tũgagĩcokia ngatho. Na itikũhutio according to rũgano rũrĩa tũkĩhetwo, na ndirĩ ndĩramenya ona guoya wĩ ũkĩrĩ kũ, tondũ ithuĩ no kuga tũrauga atĩrĩrĩ, kĩndũ gitũ gĩtigakĩrĩrwo. Igoti nĩ rĩrakiugire mwaka wa mbere ũrũgame. Ndĩronire conservatory order ciarutwo, no nĩ rĩauga ũguo cira wathira-rĩ, mũico mũico nĩ a magaikara thĩ nĩ ene mũgũnda, na ene mũgũnda nĩwe naniĩ na Apostle Wainaina na arĩa angĩ, gĩkũyũ gĩothe nĩ rũrĩrĩ. Thĩna ũrĩa ũroka, na nĩ tũgũcoka in the long run tũgũthiĩ tũrore nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere rĩ, kwĩna ikundi nyingĩ mũno na imwe nginya ciĩna interest cia kũheo mũgũnda ũyũ. Ĩ ũyũ ona kũrĩ mũndũ njũĩ, he mũtumia ũhetwo mũgũnda kũu. Na mũthuri ũmwe ndĩramenya nake arauga atĩ ũrĩa tunywo we aheo. O ndarauga ũrĩa tunywo ũcokerio rũrĩrĩ. Arauga Tunywo ũrĩa ũhe. Ĩĩ. Rĩu ndĩrona nĩ ona kĩũndũ kĩu confusion rĩ. Ona noho thirikari yonete handũ ĩngĩtonya. Ĩyũke yake affordable houses. Tondũ andũ matirĩ na kĩongo kĩmwe. Matiraria na mũgambo ũmwe. Nĩwonire nginya andũ nĩ maumĩrĩtie angĩ matarĩ moneka bũrũri-inĩ maretwo anga chief, chief cia anga andũ. Ethwo raini ya kĩama kĩama gũtirĩ gwakwo kĩndũ ta kĩu. Ethwo raini ya Kikuyu Council of Elders gũkaga chief cia nĩkĩ gũtirĩ gwakorwo post ta ĩyo. Etherwo kũ gũtirĩ handũ thĩinĩ wa ndundu ciothe cia ũndũire Kũrĩ atĩ muoni Atĩ muoni mũkaru. Muoni mũkaru. Ũigweta. Ũigweta wĩ gatũ. Ti chief cia no kona araria atĩ na authority no gatagatĩ-inĩ kau akambĩrĩria kũruma andũ kiugaga tũthuri tũu rĩu rĩu ũgĩkĩrigwo post ĩyo yaheirwo kakunũrirwo akĩrwo athiĩ akarumane nĩ tondũ mũndũ hingo ciothe angĩkunũrwo na mũtungatĩri eragwo thiĩ ũkahunjie ũrehe andũ othe gwĩ Kristo wĩke atĩ ũyũ no anga akĩrwo akunũrwo athiĩ akarume athuri kana ageke atĩa. Ũgakora nĩ mũndũ mũtukanĩre ona rĩtwa ndiũĩ kũrĩa aruta na nĩ agũthiĩ ũkamũkora na ũngĩ aigĩte haha nake aretwo cia niĩ ndĩ cia no ũyũ nĩ chief cia. Rĩu ũgakora nĩ kaũndũ kana mũtukanio ũtarĩ na njĩra. No kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ kwĩna engagement rĩu ona cira ũgĩthiaga na mbere na cira ndũhũranagwo naguo tondũ tũtingĩ discuss ũhoro wa cira ona gũtuĩka rĩu nĩ ũratuĩrwo that conservatory order ĩho. No mũico mũico nĩ athuri marĩikara thĩ metie kĩrĩa kĩmakoniĩ tondũ he kĩndũ kĩngĩ ndĩracokire kũmenya. Ithuĩ nĩ tũrarũa rĩu, nĩ tũretia mũgũnda, nĩ tũrahũrwo nginya na tear gas, no tũtirĩ karatathi kaigana ũũ. Ona ha. Tũtirĩ na karatathi. Rĩu tũrenda thirikari ĩtũhe iratathi. Mũgũnda ũrĩa mũretia rĩu nĩ ũrĩkũ? Ta rĩu hau mwendaga gũthiĩ kũhoera nĩ ha? Nĩ mũrĩ handũ specific atĩ gĩthaka nĩ gĩkĩ kĩigana ũũ haha nĩho kana nĩ guothe? He handũ hatengetwo ha kũhoera. No tũkiuga nĩ hatengetwo rĩ, gũkũ kũngĩ gũtatengetwo nĩ kwaũ? Githĩ ti kwa mwene mũgũnda? Wa mbere ndikũria thirikari iria ciarĩ ho ĩ, no gũgĩgathiĩ gwakwo nĩ andũ. Nĩ andũ aingĩ mũno meakĩte. Kũu nĩ ta gĩcagi. Kũngĩgathiĩ andũ meyoere na marute title rĩ, kũngĩgathiĩ gũtuĩke ona kanitha nĩ ĩheo title rĩ, ona thukuru nĩ ĩheo title na kĩ rĩ, twacoka twoka thutha mũtheri mũgũnda witũ ũhanyahanyĩtwo tũkaheo kaũndũ kanyamũ keho kau twarĩ gũthĩnjĩra Sunday ĩyo ĩngĩ yarĩ ho rĩ. Rĩu tũrenda tuonio mũgũnda witũ ũrĩa wothe mũtigaru nĩ ũrĩkũ. Tondũ thukuru nĩ ya thirikari. Ũngĩka mathabu. Stadium nĩ yao? No ya thirikari. No ya thirikari. Igoti? Nĩ rĩa thirikari. Obici cia DC? Ciothe nĩ thirikari. Kwanja mũno. Ĩ obici cia CDF? Tondũ ciĩ kũu. Thibitarĩ. NGCDF ya thibitarĩ na thitĩnji na kĩ ciothe githĩ ti cia thirikari. No thirikari nĩ yoka gwĩka affordable nayo. Affordable nĩ yao? No ya thirikari ĩno. Ndikanona confusion ĩyo. No nginya gũikarwo thĩ. Wetha nĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ ona rĩrĩkũ. Gũikarwo thĩ twĩrwo nĩ kĩ gĩtigaru. Kĩu kwanja gĩtigaru twambe tũheo maratathi. Koguo nĩguo tũrenda gwĩka. Tondũ indo icio itiakĩtwo handũ hamwe. Atĩ thukuru ĩkanyitana na stadium na atĩ citwarĩtwo kona-inĩ ĩmwe aca. Nĩ ndaganũku. Rĩu tũmenye atĩrĩrĩ, ona gũkũ ĩka ici citigarĩte ndiũĩ nĩ mĩrongo twendi kĩrĩ. Kũrĩ ũndũ cingĩkwo kũu ciĩrigĩrie. Ĩ tũkĩheo tondũ tũtimomora kwa DC. Tũtimomora thukuru tondũ na ciana iria ciragĩthoma kũu nĩ citũ. Ona thibitarĩ mũtieheria. Thibitarĩ tũtieheria, ona igoti tũtieheria. Ona borithi ĩrĩ o kũu. Gũikarwo thĩ nĩ athuri a wendi mwega. Ndĩrauga a wendi mwega tondũ twĩna ngurubu nyingĩ mũno, imwe ciĩna interest. Ũrĩa ndĩracokire kũmenya thutha mũtheri. Gũikarwo thĩ. Kĩu tũkũheo rĩ, tũheo iratathi na tũgĩkũre tĩri-inĩ ũcio. Na stadium ĩnengerwo ũndũire kana ĩnengerwo rũrĩrĩ. Tondũ stadium no ĩhote kũrũgamĩrĩra gĩthaka kĩu kĩngĩ. Ona no ĩhote gũtũma mathingira kana thingira ũcio kana kĩgongona kĩu twĩakĩre. Ĩ tondũ ona gwagĩthiĩ mĩthako na kĩ nĩ tũrĩrĩhagia. Gwĩkĩrwo cultural kĩrĩa ta heritage ta ici cia museum. Ũgĩthiĩ kũrĩa kũngĩ ithuĩ tũtikĩrĩhaga. Ona ĩno nĩ twĩtĩkĩrirwo kũrĩha. Andũ marĩhage. Koguo he maũndũ maingĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, no at present gĩthigithanio kĩrĩa kĩ handũ hau mũndũ ũgwĩtwo Njenga nĩ kĩritũ. Nĩ mũramenya Kĩrĩrĩ, nyũmba ĩrĩa yarĩ ya Ya Kenyatta. Mzee Kenyatta. Ya senior kĩrĩa, na Biũ wa Koinange. Thukuru ngwĩciria ũroho ũrĩa warĩ kĩrĩa Gĩthũngũri Teachers College. Kuo. Tondũ ta mũthuri ta Professor Ngũgĩ angĩũkĩra akore gĩthĩna kĩrĩa gĩkuo. Nona nĩ kũrambĩrĩirie kũmomorwo, no rĩu thirikari ĩrauga ĩramomora yake wega. Ũngĩmomora atĩa kĩgongona? Ta rĩu ona kanitha nyonaga ndĩmomoragwo. Nĩ gwakĩrĩrwo. Nĩ kũ disconsecrate kwanja angĩkorwo nĩ kũmomorwo, tondũ ona yakĩrĩrwo no ĩrĩcoka ĩrĩa ĩngĩ ĩke atĩa? Nĩ igongona, reke nyambe njuge nĩ igongona. Gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkwo atĩ momorai ĩno twake nene, momorai nyũmba ĩno ya Kenyatta twake ĩngĩ njega makĩria. Koguo ngwĩciria that disagreement na andũ kwaga kũikara thĩ mecoba na tena magetha mbũri no mĩrĩte. Na nũ ũngĩmĩetha no mĩrĩte ndũngĩmĩona. Tondũ mũratua gũthiĩ na kũrĩa ĩrĩa akauga aca mbũri ĩyo no nginya ĩkorwo ĩthiĩte na gũkũ mũgateng'era na kũu. Tondũ nĩ arathiĩ akĩmũteaga. Tũretha mbũri no mĩrĩte. Rĩrĩa tũrĩikara thĩ ithuothe twĩrane ai ndona kanyoni gaka nĩ kamereire njoya. Ĩ tũmenye nĩ kanyoni karĩkũ tũkũina nako. Handũ hau no harĩoneka njĩra. Na njĩra no yage kuonekera igoti-inĩ, ĩrĩonekera athuri-inĩ ma arĩa mena meciria ma thayũ. Ũndũ wĩtĩtwo confusion, Apostle. Tondũ naigua athuri aya he marauga tunya ũrĩa ũhe. Kũrĩa ũrauga ũguo. Athuri aya rĩ, kwĩnao marenda marengerwo gĩcunjĩ. Na noguo tũrona nginya twaingĩra thĩinĩ wa siasa cia bũrũri ũyũ. Nĩguo. Gĩkũyũ-inĩ kwĩna confusion nene mũno mũno. Mũno. Nĩguo. Tũgwĩka atĩa ona tũkĩingĩra harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kĩgongona na magongona? Tũgwĩka atĩa andũ macokanĩrĩre? Ta reke nyambe njarie ũhoro wa mĩgũnda ĩrĩa ĩ gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ. Tondũ nĩ wonaga mathukuru ũngĩtuĩria mũno yarĩ ya baba, matinirio magĩtinio magĩtinio mbarĩ o mbarĩ o mbarĩ. Hakĩgĩa ta hau cukuru ĩtagwo Ndongoro, hakĩgĩa thukuru ta ĩyo. Ona ta haha harakirwo haha approved. Yarĩ o ya mbarĩ andũ acio a Kabete na kũ na kũ na kũ na kũ. Niĩ no recommend ũndũ beyond kwarĩrĩria ũhoro wa Gĩthũngũri. Mĩgũnda ĩyo yarĩrio tondũ rĩu ĩno ici nĩ nyũmba ciakwo na nĩ nyũmba igagĩcoka cikĩendio na igĩthiĩ kũrĩa igũthiĩ. No mĩgũnda ĩyo rĩ, na nĩ ũrwa ndiũĩ kana nĩ woĩ, mũtigairĩ Raila nĩ aragia mũno ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo historical injustice. Injustices, yes. Na niĩ ingĩciria korwo ũhoro ũyũ wahota kũrorwo ũngĩrorerwo hau, tondũ rĩu nĩ tuonete no gũke mũthamaki ũtoĩ Firaũni. Na Ũtoĩ agarũranie Jusufu nũ. maũndũ, ũtoĩ Jusufu nũ, mũthamaki ũtoĩ Jusufu nũ, sorry. Na agarũranie maũndũ na maũndũ mathũke. Tondũ niĩ ngĩkũra, ta rĩu mũhaka wa Kabete wakinyĩte handũ harĩ na kĩbaũ o haha Kapenguria. Nĩho harĩ kĩbaũ kĩnene mũno gĩetagwo ũrutagwo mwĩruti. Mwĩruti. Hau nĩho kĩbaũ gĩa Kiambu kĩarĩ. Ngwĩciria ona Jomo akuĩte ona Moi agĩathana, no ngwĩciria Moi atanauma nĩguo kĩacokirio, gĩgĩcokio haha Kabete hakuhĩ nduka-inĩ. Gĩũka nginya hau approved. Hakuhĩ Kabete nduka-inĩ. Nĩkĩ gĩekagwo nĩ mĩgũnda ĩno ya approved mwena ũyũ na mwena ũyũ yeheragio Kiambu. No tondũ gũtiarĩ county hĩndĩ ĩyo rĩ, gũtirĩ mũndũ waririe Na gwĩkira na rĩrĩa kũrĩgĩa na boundaries rĩ, andũ a gwitũ nĩ ndĩrenda marĩrora na marie ũhoro ũcio. Rĩu ũngĩrora na Kabete gwitũ gũtirĩ handũ hena nyũmba icio, tondũ iria ingĩ ciĩ Gĩkũyũ, iria ingĩ ciĩ iratuĩkire ciĩ Nairobi. Kĩrĩa ingĩenda niĩ ona andũ athuri makĩrora na arĩa angĩ megũkorwo makĩaria, o arĩa mena interest, matige kũrora mũgũnda ũmwe tu, marore historical injustice ya mĩgũnda. Ona mathukuru ũrona kũratinio gũgekwo ndungi na community ndĩũrĩtio na yarĩ mĩgũnda yao. Koguo niĩ no nyende kũrorwo historical injustice, ona ũhoro ũcio wa Gĩthũngũri ũkĩroragwo, kũrorwo nĩ mĩingĩ mĩgũnda. Andũ nĩ gũkira makirĩte na nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ, na twaga kũhĩga ĩgĩkinya mĩaka ĩngĩ ĩgakorwo ĩirĩirie tũkĩonaga ĩthiĩte. Na ona rĩu ũcio to cira mũhũthũ ũcio wa Gĩthũngũri, nĩ ũkwenda ũgĩe na ũgĩ mũingĩ mũno. No nĩ wega Gĩkũyũ-inĩ ona magavana maitũ na ateti aitũ marie na marie kĩmwe hamwe na andũ, na matige mũndũ kũgucia hake, tondũ ĩno nĩ yatũtongoririe mũno. Andũ magĩkoroka kwanja tĩri nĩ bũrũri ũyũ wa Kenya, tĩri nĩ watharanirwo na njĩra nene mũno hatarĩ tha. Ongo he andũ nyonete hatarĩ tha nĩ hakinya ũhoro wa tĩri. Koguo andũ nĩ mekwenda mecirie he ũndũ ũngĩ ũkũnjũrĩtie. Ta ona to to tuikare hau kĩrumi gĩa tĩri, na nĩ njona mũthuri Kĩgoci nĩ egũtũhe ndeto icio. Kĩrumi gĩa tĩri. Kuma kĩrĩkanĩro-inĩ, kĩrumi gĩa tĩri gĩkorwo kĩhana atĩa? Kĩrumi gĩa tĩri gĩkuo, na ũhoro ũcio wanjagia mũno haha Kaini oraga mũrũ wa nyina. Amũgũtha Abiri, thakame yaitĩkire tĩri-inĩ. Ngai amwĩrire, "Thakame ya mũrũ wa nyũkwa ĩrandĩrĩra ĩkũ?" Ĩ tĩri-inĩ. Ĩ tĩri-inĩ. Koguo ũhoro wa ma nĩ atĩ tĩri wĩ muoyo, tĩri wĩ muoyo, na tĩri nĩ ũgũkĩrĩra kũringana na kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũrarĩ thakame ĩrandĩrĩra ĩ tĩri-inĩ ũcio. Koguo thakame ĩyo yagwa tĩri-inĩ rĩ, thakame ĩyo ti gũkua yakua, yathire na mbere kũrĩra na gũkaya ĩgĩtia kĩndũ gĩtagwo kĩhoto kĩayo. Thakame ya mũndũ gwĩtwo Abiri na ĩkĩnyamaria mũndũ ũyũ gwĩtwo Kaini mũno, na akĩũrũra na akĩrumwo na kĩrumi kĩa Ngai. Tĩri nĩ ũrĩ kĩrumi. Handũ hangĩ ningĩ ndathomire maandĩko meragwo, "We thĩ ĩno, thĩ ĩno, thĩ ĩno, tageka mũndũ ũyũ atĩ ndakagĩa mwana, atĩ ndagatherema matukũ make mothe." Maandĩko-inĩ ma Ngai maya tũthomaga tũhunjagia, mwario ũcio werĩtwo tĩri-inĩ. Koguo rĩ, ũhoro wa kĩrumi gĩa tĩri wĩkuo na wĩkuo biũ maandĩko-inĩ, na ndanaũrutana na no kũrĩgĩa mĩeke ya kũruta andũ nĩgetha mamenye na andũ matige gũthaka na ũhoro ũcio wa tĩri. Nao andũ aya rĩ, tondũ twĩna andũ aingĩ mũno marenda gũtongoria bũrũri ũyũ na gũtongoria matũũra matiganĩte, kũndũ gũtiganĩte, no ũgathiĩ ũgakora nĩ andũ matarĩ ataũkĩre na ti kũruma ndaruma mũndũ kana kũnyihia, ũrĩa tugaga na Gĩthũngũ belittling, no he ũtaũku wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩho, ũtaũku wa atĩ one, kuma rĩrĩa ndĩrehutia tĩri, kuma rĩrĩa ndĩrehutia athuri na atumia a mami na maitũ na baba aitũ, kuma rĩrĩa ndĩrĩhutia mũrũ wa maitũ na mwarĩ wa maitũ, ĩtoguo atĩ ũrauga mũndũ ũkwenda kwĩyoera mũgũnda aingate ciana cia mwarĩ wa nyina. Na ithuĩ Gĩkũyũ twĩna gathĩna kau, one, gathĩna ga gũkorwo tũgayũkanĩte gatagatĩ. Waigua ta athuri rĩu, kwĩna amwe mareita chief cia chief cia, nake ena cia wake haha. Wakũmũci. Ũcio rĩu no ũtamwĩtire nĩ ta mũbicobu. Nake mũbicobu, Ndakĩrĩ na ũyũ nĩ chief apostle. Chief apostle. Ndena tũ apostle tũngĩ na gũkũ. Gũkũ tũmũrigicĩirie. Total confusion. Tũgwĩka atĩa tũcokie andũ apostle, to make sure andũ nĩ maria na mũgambo ũmwe? Tondũ ona tũngĩka atĩa kana twĩke atĩa, itarĩ tarĩ ndundu. Ũhoro wa marĩ Njenga witũ rĩ, nĩ andũ macoke kĩhumo kĩa ũndũ ũrĩa marũmĩrĩire. Ithuĩ kĩhumo gitũ, na niĩ ndiconokaga kuga ũguo rĩ, tũrĩ akristiano rĩ, kĩhumo gitũ nĩ Kristo. Ona wona confusion ĩno yothe ĩna ĩ kanitha-inĩ, tondũ nakuo no kũrĩ kwĩ angĩ marauga, angĩ nĩ maragĩria Mwathani, Angĩ mabangaga maũndũ na arĩa angĩ makauga ũũ, arĩa angĩ makauga ũũ, nĩ tondũ nĩ maumire kĩhumo-inĩ kĩao. Mũndũ nĩ aikare, mũthũngũ amĩtaga foundation, kĩhumo-inĩ kĩao. Na nĩkĩo ũraigua gũkĩa confusion mĩena yothe. Ona gwitũ kũrĩ andũ meĩtaga ma chief apostle kanitha-inĩ, na makeĩta maũndũ marĩa mangĩ mothe meĩtaga, na mageka maũndũ marĩa ithuĩ tũtangĩona magĩrĩire, no makahũrithia kanitha mbara nene mũno. Nacio thũ cia kanitha igokĩra ikahũra kanitha mbara nene mũno, tondũ andũ nĩ maumire kĩhumo-inĩ. Ndege ĩtũragio igũrũ nĩ hinya ũrĩa ũmĩũmbũkagia kuma thĩ. Kĩhumo gitũ ithuĩ ta rĩu niĩ nĩguo ndĩrakwĩra, nĩ ũhoro ũyũ wonaga tũgĩthoma wa gũciarwo na gũkua na kwambwo na kũriũka gwa Kristo. Kĩu nĩkĩo kĩhumo gĩa Mũkristiano. Jesu Kristo nĩwe kĩhumo gitũ. The minute ithuĩ rĩu twa divert kuma kĩhumo-inĩ gitũ tũingĩre maũndũ-inĩ mangĩ maya ũrona andũ maingĩrĩte, hau nĩho thĩna ũingagĩrĩra. Athuri nĩ moĩ kĩambĩrĩria kĩao na kĩhumo kĩao, nĩ maikare raini ĩyo na matigetĩkĩre na andũ othe, mũndũ aikare raini yake na kĩhumo-inĩ gĩake. Na ndakwĩra nĩ tũgũkora tũthiĩte ũrĩa kwagĩrĩire. No Gĩkũyũ gitũ kwĩna thĩna. Gĩkũyũ gwitũ ndiũĩ kana nĩ ngũhũthĩra rĩtwa kwĩna mbu. Mũndũ anjia kaũndũ goka gakoerwo nĩ angĩ ona matirĩ na ũtaũku wa kuga nĩ atĩ ũguo marauga. Mũndũ aguũrĩrio ũndũ nĩ Ngai, ta rĩu ona kanitha ũkuona andũ rĩu marahingũra kanitha ũrĩa mũndũ ekwenda. Mũndũ ndaiguĩte Ngai, mũndũ ndarĩ na mwĩto ũcio nake, no tondũ areciria nĩ mbia ikoragwo kuo. Ũkona mũndũ okĩra na athiĩ na mbia kĩgongona. Na imwe nĩcio cirarĩa andũ, na imwe nĩcio ciranyamaria andũ. Tondũ reke ngwĩre, Agalatia 6:7 yugaga ndũkanaheneke, Ngai ndanyũrũragio. Kĩrĩa gĩothe mũndũ ahandaga kĩu nama nĩ akagetha. Ngai ndanyũrũragio. Koguo andũ nĩ meke maũndũ, rũmĩrĩra foundation yaku na wĩke maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire, ũtegũtongorio nĩ nda na ũkoroku, tondũ ĩyo nĩyo ĩnyamarĩtie andũ aingĩ. Ũkoroku, ũkoroku, ũkoroku mũthuri, tondũ Gĩkũyũ tĩri, maũndũ marĩa maratũnina Gĩkũyũ-inĩ nĩ tĩri ũrĩa twĩtaga motherland, na tĩri nĩ maitũ. Nĩguo. Nĩ ũciaraga. Nĩ ũciaraga. To tũrĩkĩra na no ũrĩtũhe wĩ muoyo. Tũkahũranĩra tĩri. Ũiti wa thakame o tĩri-inĩ ũrĩa. Naigua Apostle arauga Kaini oraga mũrũ wa nyina Habili. Tĩri, ũiti wa thakame na mwĩyendo. Ũngĩambĩrĩria ũhoro wa kũrĩa kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie rĩ, ũhoro wa ũgongoni na kĩgongona na mũgongoni. Na mũgongoni. Wa mbere tugaga igongona rĩroragwo maũndũ maigana? 5. Nũ ũyũ weka igongona rĩrĩ? Arĩka atĩa? Ahũthĩra kĩ? Arĩkĩra kũ? Na arĩka rĩ? Ĩ tondũ mũndũ arauma kũrĩa auma agoka ageka igongona. Na kaba ũtangĩkire, tondũ tugaga kaba kwaga gwĩka igongona handũ ha gwĩka igongona ũrĩa gũtagĩrĩire. Kaba kwaga gwĩka. Mbara nĩ nini gũkĩra gwĩka ũru. Ũhoro wa tĩri ũyũ ũrauga rĩ, ithuĩ tũthecaga ngoima tĩri ũkahutia thĩ. Ũcio nĩ ũndũire witũ. Na ũndũire witũ tugaga nĩ ũndũire. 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 Mũthũngũ no auge ũndũire, ũcio nĩguo ũndũire wake. Mũyahudi, mũndũ wothe, ona Mũjaruo na ũrĩa ũngĩ, ũndũire wakwa ugaga mũtumia akua no nginya ndare kũu, ũcio nĩ ũndũire wao. O mũndũ ena ũndũire. Tũthecaga ngoima ĩgaita tĩri nĩkĩ? Na nĩ wonaga andũ makiuga reke thakame yambe ĩhutie tĩri. Tondũ nĩ tũĩ kwĩna thiri thĩinĩ wa tĩri witũ na thakame na Ngai witũ. Kwĩna thiri thĩinĩ wa tĩri witũ na thakame na Ngai witũ. Ona ũguo ũraigua apostle akiuga rĩ, Hĩndĩ ĩrĩa Kaini oragire Habili rĩ, Ngai ndarĩ na ũhoro. No rĩrĩa tĩri wa thakame yahutirie tĩri, Ngai agĩũkĩra akiuga nĩ kĩĩ Kaini thakame ya mũrũ wa nyũkwa ĩrandĩrĩra ĩ tĩri-inĩ. Hau nĩho Ngai ũkagĩrĩra tĩri wahutania na thakame. Agoka akoria nĩ kĩĩ. Kiugo kĩa mbere ũragia nĩ kĩĩ, mũrenda atĩa, mũrenda ndĩmwĩkĩre atĩa, nĩ kĩĩ kĩamũrakaria, nĩ kĩĩ mũrenda njũke njĩke, tondũ nĩ kũrĩ thiri ĩyo ya thakame. Njĩraga andũ tondũ o ta ũguo apostle auga rĩ, korwo Agĩkũyũ mahũthagĩra ũndũire wao matagwĩtukania rĩ, na kanitha ĩrũmĩrĩre Jesu o ũcio ĩtegwĩtukania rĩ, ndũrĩ wona bũrũri ũngĩkorwo wĩ mwega ta Kenya. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ auga nĩ mũkristiano rĩ, tũra expect tuone agĩka ta Jesu. Ũkristiano wake. Ĩ tondũ nĩ kuga wĩ mũkristiano githĩ ti gũkiuga ũrũmagĩrĩra Jesu? Koguo wĩkaga ũrĩa Jesu ekaga atĩa? Endaga kana ũrĩa ekaga. Ũrũmagĩrĩra Kristo. Makinya ma Kristo. Makinya ma Kristo. No rĩrĩa wakora ta rĩu ithe ndiakwĩrire niĩ ndereirwo kanitha-inĩ wa Angirikani. Ona ti kũrerwo nĩ gũciarĩrwo. Ona kĩgoci we mwene arĩ mũkristiano wa hinya mũno. Guka ũrĩa nduĩtu. No nĩ ndakinyire handũ ngĩhũthia ũhoro ũcio mũno wa kanitha. Tondũ ĩrĩa mũtungatĩri akugaga weragwo tonyaga nyũmba ya Ngai ũcemete rĩ. Ũcemete. Rĩu andũ matonyaga makubetie. Ihenya ihenya. Magacoka magatonya menjaga. Makĩria arĩa a ithe witũ. Ĩ aratonya kanitha ka ka ka. O thura rĩcorete ũkona ũrĩa ĩhana ya thĩinĩ. Na angĩkorwo nĩwe ũgũkĩendaga andũ mone ndũmĩkĩre igũrũ. Tondũ wana ũrĩa na ithako rĩrĩa rĩaingĩririo kanitha ĩrĩa tũtũrĩte tũthomete, nĩyo yatũmire andũ aingĩ meherere kanitha. Rĩtwa rĩa arũmĩrĩri ndũiguaga wa Mũratha akiuga, mheshimu wa Mũratha akiuga, twathomaga Angirikani na twekaga nginya drama na kĩ na kĩ. Niĩ ndatongoririe youth mĩaka 11 diocese ya Naikuru, twĩna Ole Sapit, chairman wa youth. Yani tũtiarĩ kũrĩa ngĩrĩrĩba-inĩ, Mwarĩ twarĩ thĩiniĩ. thĩiniĩ. No nĩ gwakinyire handũ rĩu waganu waingĩra ũkanoga. Ĩ tondũ nĩ ũkũrigwo ũkĩrĩ mũndũ ona no nĩ ũkuga nĩ ũgũthiĩ kanitha ũikare ũguo ona mũirĩtu agĩthiĩ njaga ũhinge maitho na ti ihinda rĩa kũhoya. Rĩu ũgakora nĩ ithako rĩaingĩrire. Naguo ũndũire rĩ, nĩ hau ndakwĩra maũndũ matano. Mũgongoni ũyũ nũ? Eka igongona rĩu atĩa? Ahũthĩra kĩ? Kana nĩ kũndũ gwa thenge ahũthĩra ndũrũme? Arĩkĩra kũ? Tondũ tũtingĩũka tũkĩgurarĩrie mbũri ciaku haha na tikuo arehete. Arĩka rĩ, kana eka igongona ũtukũ? Ũgakora maũndũ matukanirio. Mũndũ wothe okĩra ũmũthĩ akeĩta mũtonyi. Rũciũ akauga niĩ nĩ mũrakĩmenya ndĩ mũgongoni. Ũrĩa ũngĩ akauga kaĩ mũtaramenya ndĩ mũthamaki. Na gĩkĩro gĩothe either nĩ kanitha-inĩ kana nĩ ũndũire-inĩ, ithuĩ tugaga mũndũrũme nĩ kĩga gĩtũmaga wĩtwo mũndũrũme. Kĩga kĩu gĩaku nĩkĩo gĩtũmaga we wĩ mũndũrũme no nĩ mũtumia. No ũthuri nĩ ikĩro. Na nĩkĩo iguaga we wahorio, ũrĩa ũngĩ agakiuga ũyũ nĩ mũtonyi, ũyũ nĩ mũthamaki, ũyũ nĩ maturanguru. Rĩu wakinya ũthuri-inĩ nĩ kĩ? Nĩ Nĩ ikĩro. ikĩro. Na angĩkorwo gĩkĩro-inĩ kĩu ndũkinyĩte na ndũrĩ mwamũre, ta rĩu Saturday ĩno ĩngĩ nĩ tũramũrire Wachira wa Kĩboi aratuĩka mũtonyi wa national mwaki-inĩ wa Umoja. Angĩkorwo we ndũkinyĩte hau rĩ, rĩrĩa ũreka ũguo rĩ, nĩ kwĩrĩanĩria Ũrerĩanĩria rĩrĩa ũraruta igongona ũkĩĩtaga ũrĩa ũtarĩ, ũgacoka ũkauga we ta acio maretanga chief seer, wamũria chief seer nĩ kĩĩ? Niĩ ndamũrirwo nĩ Ngai na ũkĩamũrwo atĩa? Niĩ nĩ Ngai wanjarĩirie. Na rĩu andũ aingĩ nĩ mararĩrio nĩ Ngai mũno, mũtungatĩri. Ona nĩ tũrakinyire kuga Ngai akwarĩria ũkamũrekondi ũgatũrehera, tondũ o aroka Ngai aranjĩrire aranjĩrire. Mũkĩgĩa na ũira wa ũhoro Ĩ ũcio. Tũkĩgĩa, tondũ rĩu andũ nĩ marĩirio mũno, o mũndũ okĩra, nĩ Ngai ũranjarĩirie, nĩ Ngai ũranjarĩirie na mũgambo. Ndũkĩmũrekondage rĩmwe ũgatwĩra ta thikĩrĩria ũrĩa aranjĩrire, tondũ nĩ tũkinyĩte gũtukanĩrwo kũndũ guothe. Magongona hĩndĩ ĩrĩa, na nĩ wega tondũ no kũrĩtie ũhoro wa igongona rĩu rĩa kũraga inyarĩ, hĩndĩ ĩrĩa tweka igongona onakorwo nĩ rĩu rĩa kũraga inyarĩ, tũtinagweta mũndũ na tũtinauga mũndũ ũcio watũhũra na tear gas, tũtinauga etĩkanie na igongona rĩu tweka. Ithuĩ tweka igongona na mũtaratara ũrĩa rĩagĩrĩire, nake Ngai mwene Nyaga rĩ, etĩkanie na igongona rĩu ritũ, atũrĩhĩrie, atũgirie maithori macio twekĩrwo. Koguo ngĩciria nĩ ũraugĩte andũ acio mahũrwo na tear gas rĩ, rĩu umĩre uge nĩ niĩ mũndekere rĩ, ithuĩ tugaga igongona nĩ rĩakinyanĩra. Rĩakinyanĩra. Ĩni, tondũ nĩ rĩagĩa mũndũ auga nĩo twaruma na tũtinamũgweta ona kĩndũ kĩngĩ. Igongona rĩa mũrutũrũra. Ĩ, rĩa mũrutũrũra. Tondũ rĩu rĩ, ta rĩu mũndũ angĩiya kĩndũ tũke tũrie nũ rĩ, kaingĩ ugaga niĩ ti niĩ, niĩ ti niĩ, na ũngĩbuata mũno ũcio wambĩrĩria kuga tiwe nĩwe. Ĩĩ. Ĩĩ. Tena ta rĩu mũtungatĩri angĩũka ahoe auge nĩ ndaruma andũ arĩa mekĩte mekĩte, we ndwagĩrĩirwo nĩ gũcugurika angĩkorwo tiwe. Ithuĩ tũngĩka igongona we ũmenye tiwe rĩ, wekire tu we tũtinakũgeka. No angĩkorwo nĩ wauga nĩwe, ithuĩ tũtingĩkũria, tondũ we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũcoka kĩgongona-inĩ, wethe athuri acio morie, rĩu rĩ, niĩ ndekire ndekire, umbũre. No andũ aingĩ maugaga atĩ ng'ania nĩ aherire. No aherire kĩ? Ĩ tondũ andũ nĩ mathiĩ na ta rĩu ũguo ũraigua ona mũtungatĩri ũyũ auga mũndũ acoke athiĩ ahere rĩ, thĩinĩ wa ũndũire kũhera to kũhera ũguo ũke na kanua, tondũ hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire mehia maku ona mangĩkorwo me Tune. Me matune ta mĩri ya gakarakũ, nĩ ngamatheria mahane ta ira rĩ, hau noho thĩna witũ wambĩrĩirie. Thĩna witũ ta rũrĩrĩ wambĩrĩirie hau. Ndauga wambĩrĩirie hau nĩkĩ? Ithuĩ nĩ tuoĩ ũngĩagũthire thoguo ũmũgurarie kana ũmwarĩrie ũru arakare, nĩ tuoĩ ũkũmũrehera thenge na ũke mũrĩanĩre akũrekere. No ndamũruma kana ndĩmũgurarie njoke thiĩ kanitha njuge ndĩna mehia mahana mĩri ya mĩkarakũ, ndahoya ndekerwo, thĩna wa ũkũnyambĩrĩrio hau. Tondũ niĩ nĩ njugaga maũndũ matatũ, mũndũ ũgwĩtwo Njenga na mũtungatĩri wa Inaina, ithuĩ tũrĩ a mahiga matatũ ma riko. Nyũngũ itũ ĩrugagwo na mahiga maigana matatũ ma riko, na marĩ na gĩtũmi. Nĩ tugaga ĩmwe nĩ ihiga rĩmwe nĩ thingira, rĩrĩ rĩngĩ nĩ nyũmba, rĩrĩ rĩngĩ nĩ ciana. Na nĩkĩo tũtũrĩte tũrĩrĩire nyũngũ ĩyo, tũtũraga twaragia maũndũ matatũ hingo ciothe. Ona nĩ ũiguaga mũgĩkũyũ akĩaria iria, nyama na ũkĩ, kĩrumi, thahu na mũgiro. Mũgĩkũyũ aceragĩra maũndũ macio matatũ mahiga-inĩ marĩa matatũ ma riko. Ta cũthĩrĩria rĩu tena thĩinĩ wa ũndũire ũrĩa twĩnaguo thaa ici kana bũrũri ũrĩa ũrathiĩ, kwĩna maũndũ o macio matatũ. Angĩkorwo thĩna waku ũrehetwo nĩ caitani, Ũcio mũcukani no ũninirio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wandaraini caitani na Jesu. Ũcio nĩ ũthamaki atĩ caitani aigua rĩtwa rĩa Jesu ageka atĩa? Akora. Rĩu nĩ ihiga rĩmwe. Angĩkorwo thĩna waku ũrehetwo nĩ mũrimũ, nĩ ihiga rĩa kerĩ. Na thĩna ũcio waku ũrehetwo nĩ mũrimũ rĩngĩ no ũkorwo arĩ ũrimũ. Mũrimũ rĩngĩ nĩ ũkoragwo ũrĩ ũrimũ, tondũ wakĩrwo ndũkanyue maĩ me gĩko wanyua rĩ, ithuĩ ũcio ti ũrimũ. Ũrimũ ũcio wakũrehera kĩ? Mũrimũ ũcio ũtwaragĩrwo ndagĩtarĩ. Ũgaikara ũguo agakwĩra icio nyue rũcinĩ thaa 7 na hwainĩ, na mũrimũ ũcio waku nĩ ũgũthira. Angĩkorwo thĩna waku ũrehetwo nĩ ndwari, na hau nĩ ngwenda andũ manyite, mũrimũ na ndwari nĩ indo igĩrĩ itiganĩte. Nũ wĩna Bible ya Gĩkũyũ haha? Nĩ na Gĩthũngũ. Nĩtũgũcaria. Mũthome Mathayo 4 mũhari wa 23. Mathayo 4 mũhari wa 23. Mũhari wa 23. Na Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa mũrimũ na ndwari. Niĩ njugaga angĩkorwo thĩna ũrĩa wĩnaguo nĩ ndwari, ndwari nĩ gũtwarwo itwaragwo, ũgatiga kũrwara rũa. Ĩ ũgatiga gwĩka atĩa? Kũrwara rũa. Kaĩ mũndũ aganda mwĩrĩ nĩkĩ ekaga? No kũrwara arwaraga rũa agakoma. Akarwara. Wauga Mathayo 4 mũhari wa 23. Mũhari wa 23. Thutha ũcio Jesu agĩthiũrũrũka Galili guothe akĩrutanaga thunagogi-inĩ, akĩhunjagia ũhoro mwega wa ũthamaki wa Ngai, akĩhonagia andũ arĩa marwarĩte mĩrimũ ya mĩthemba yothe na ndwari ciothe. Mĩrimũ? Na ndwari. Mĩrimũ ya mĩthemba? Mĩrimũ? Ya mĩthemba yothe. Na? Na ndwari ciothe. Na nĩ kuga and. Kana tiguo akorwo tũrĩ athomu? Na nĩ kuga and. Koguo nĩ kuonania mĩrimũ na ndwari ti kĩndũ kĩmwe. Ndangĩakiugire o ndwari anine ũhoro, kana akiuge mĩrimũ yothe. Mĩrimũ. Nĩguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndwari nĩ ũtware. Ũtige kũrwara rũa. Ndauga ũguo tondũ Mũgĩkũyũ ahithĩte ũgĩ wake rũthiomi-inĩ rwake. Ũkorio wainaine kũ? We, Apostle Wainaina e harĩa. Nĩkĩ arekire? Ena ndwari nyingĩ atatwarĩte. Areka atĩa? Ararwara rũa. Rĩu nake hĩndĩ ĩyo ahurũkĩte hau rĩ, no gwĩciria areciria nĩ ndwari irĩkũ ici itatwarĩte. Nginya rĩrĩa rĩhona harĩa ũrĩire rĩ, mũkauga rĩu ekũ? Nĩ ahona. Nĩ arahonire. Ĩĩ, harĩa orĩire. Rĩu nĩ arakire atĩa? Rĩu ndarwarĩte. Kana ndarwarĩte rũa. Nĩ arahonire. Hĩndĩ ĩrĩa twatukania maũndũ maya matatũ, angĩkorwo nĩ kĩndũ werĩtwo tware ũthoni-inĩ, kana nĩ kĩndũ wetĩtio nĩ thoguo kana nyũkwa kana mũndũ ũrĩa wagwĩtirie, ngoima ĩyo wetirio ũkĩrega gũtwara, watũra ũgiaga mũtungatĩri, nake atũra aribacaikaga shindwa katika jina la Yesu, ndũkona thayũ hau nginya rĩrĩa ũgatwara kĩrĩa wetirio. Tondũ nĩ ndwari. Ndwari. Ta rũgamĩra hau hanini hanini hanini, nĩ tũgũcoka tũrikĩre hau ha ndwari. Apostle, no ngwenda nyingĩ tũingĩre mũno mũno ũhoro wa kĩgongona. Nĩguo. Kwĩragwo kĩrĩa gĩothe mũkaruma Nĩguo. gũkũ thĩ Nĩguo. ona igũrũ, Nĩkĩo. na kĩrĩa gĩothe mũkohora gũkũ thĩ ona igũrũ, gũkũ thĩ ona igũrũ. Nĩkĩohore. Twĩna mũrũgarũgo mũingĩ mũno mũno ya Nĩguo. Na hatirĩ andũ me thĩinĩ wa mũrũgarũgo ta Mũgĩkũyũ. He ũmwe ndĩronire nake aga gũteithio nĩ mũhunjia, arorĩra ndini ya Gĩithĩramu. Ĩĩ, ndĩramuonire. Arauga ndĩrahũrĩire mũtongoria pastor ũcio ĩ arega kuoya thimũ yakwa, ndĩraingĩra Gĩithĩramu. No mũndũ ũcio ndegũtongoretio nĩ wendi wa Ngai, tondũ ndana kũhũrĩra pastor mwaga oka kwĩ mũthuri. Ti wendi wa Ngai, nĩ kĩrĩa ekuona kĩ thĩinĩ wa ũhoro ũcio wothe. Koguo nĩ tũkũrania Kĩrĩa ithuĩ twĩkĩte, ũngĩthiĩ rũgũrũ, ongorwo nĩ nĩ ngai ciao, mahoyaga ngai ciao proper, mategwĩtukania. You know, no ithuĩ nĩ twĩtukanagia mũno. Ũmũthĩ nĩ ndĩrenda gũkorwo twĩna mũthuri ti Kĩgoci haha. Rũciũ nĩ ndĩrenda gũthiĩ kũthũcĩrwo mbũgũ. Oke nĩ ndĩrenda njũke ũndute ũndute Deliverance. Deliverance. You know, mũtukanio ũcio rĩ, tũgwĩka atĩa? Kĩgongona, kĩgongona ithuĩ twĩ ta Agĩkũyũ tũgwĩka atĩa tũcokie kĩgongona harĩa kĩarĩ? Nĩ tũrĩcoka tũke twarĩrie kĩrĩa nakĩo gĩakuirwo nĩ mũthũngũ. Ĩni. Mũthũngũ athiĩ nĩkĩ kĩnyingĩ acokia? Nĩkĩ atũtunyire? Atũtunyire kĩ na atũtigĩire kĩ? Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ gũthoma SMS cianyu, tũgĩcokererie kĩ tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene.